Rũcinĩ rwega mũthenya ũmũthĩ tũgatanya atĩ nĩ mũkĩrire o wega na atĩ Jehova Ngai nĩ amũrathimĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ ceceni ya Inooro TV. O ta ũrĩa tugaga haha nĩ tũmũrĩkaga marĩa maraire, marĩa mekuo na marĩa megũka, na o hamwe tũkaruta mũigua na mahira. Niĩ njĩtagwo Michael Njenga, twĩna njamba ya wĩra rũcinĩ. Ndĩrĩ twaihũra. Ũhoro? O ta mũtugo. Ũkũroka wega. Reke njuge ona ti kũroka. No gũcenjia. Ngeithi nyingĩ kuma kwĩ Reverend Sospeter Njenga. Oh, ĩĩ. Wa ACK. Yes. Kanjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka. O ta ũrĩa ũnjĩraga anjĩ, no mwĩre nĩ araruta wĩra mwega. Ona nĩguo njĩragwo, no wĩra mwega. Ona ithuĩ tũracemanirie na caucus harĩ handũ mararĩ ya atumia arĩa mathurĩtwo. Wa mbere ũrĩa ndĩrona nĩ Senator Martha Wangari wa kũrĩa Gilgil, ngũgeithio mũno. Na nĩ makenaga mũno makĩona ũkĩaria Gĩkũyũ, ona makariganĩrwo nĩ waragia Gĩthũngũ. Na Nũngari wa Mũcai arakũgeithia mũno. Nĩ tũgũkorwo tũkĩthiĩ kwao nĩ ũndũ wa tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ tũhanĩkĩte, no no tũgĩthiĩ tũgĩkiugaga nĩ atĩa kũhana. Gĩthurano gĩatigaria thikũ mĩrongo ĩtatũ na nĩ na igĩrĩ. Na igĩrĩ. Na igĩrĩ. Na twambĩrĩirie mũthenya wa 60th day. Na gũtirĩ mũndũ watũtũmĩte wĩra. Ũguo nĩguo harĩ na mũndũ ngiuga kĩahota gũkorwo kĩarĩ kĩoneki kĩa hũni ya ngima. Tondũ mũne, ithuĩ tũtakĩrĩ thĩinĩ wa ũtungata. Ũramenya rĩu mũtu ndũrĩ kuo rĩu, no wa gĩthĩi. Koguo wahota gũkorwo ngima ihana cabaci. Rĩu koguo harĩa wamĩonera ũkarĩa mũno, na rĩu ũgakĩrota. Rĩu tũgĩkĩgĩa na kĩoneki kĩa mahoya, ndukũ mĩrongo ĩtandatũ maiko tũkĩambĩrĩria gũkũ na thĩinĩ wa kera. Na ũhoro wa commitment to peace. Na ũmũthĩ tũkaruta ĩrĩ ta 10% itũ ya Kĩmũrĩ. Harĩ ũhoro wa mahoya ma bũrũri. Ithuĩ tũtirĩ na cira na kura yaku. Kura yaku nĩ ũgaikia kũrĩa ũkenda. We nĩwe kũrĩa ũkenda. No ũhoro wa commitment harĩ thayũ. Nĩ ũhoro wa bata mũno. Na tũroiga kuma mũthenya wa ira rĩu to kũhoya tu, mũndũ akoya mũthenya na ũrĩa ũkũhota akagũra mũtĩ akahanda. Akahanda. Na tondũ gũtirĩ na mbura no nginyagia aũringũrie. Aitĩrĩrie maĩ as a commitment to peace. Thikũ icio thate no nginya mũtĩ ũringũre. Tũgĩthiĩ gĩthurano. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ twaria ũhoro wĩgiĩ mahoya ma bũrũri. Twĩna Reverend Samuel Thiong'o, ngeithia erori a Kĩmũrĩ Inooro TV na Akorino handũ hothe marũma. Na tũraigua nĩ gũkũgĩa na mũkorino wa mbere mũndũrũme kũingĩra mbunge. Nĩguo, nĩguo. Nĩ ndakũgeithia mũno, mwĩrori wa Inooro TV, rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twĩna gĩkeno nĩ tondũ wa gũka gũkũ nĩgetha twarie ũhoro wa Ngai na ũhoro wĩgiĩ mahoya. Nĩ ũhoro wa ma ũguo ndĩrĩtwo rauga. Twĩna mũkorino ũmwe wa mbere ũrĩa ũgũkorwo agĩthurwo gĩtĩ kĩa Runyenjes. Na nĩ ahĩtũkĩte na landslide. Arĩ na 26,000. Na namba igĩrĩ na like 5,000. Ũguo nĩ tũraigua biũ. Na no mũrahoya. Na nĩ akũhĩtũka na no tũrakĩhoya. Na nĩ tũrahoera bũrũri mũno. Kuma mahoya manyu nĩ mathirire mũthamaki oka. Aca, aca, aca. No mwakenire mũkĩrire. Aca, ĩyo rĩ, ĩyo yarĩ o stage ĩmwe ya mahoya. Na nĩ twakenire mũno nĩ mũthamaki wa bũrũri gũka. Tũmwĩtĩte tondũ nĩ tũĩ nĩ mũndũ wĩ maũndũ maingĩ. Twamwĩtĩte ũrĩa andũ metanaga, tũkĩona nĩ oka. Nĩ twakenire mũno, ũguo nĩ mũndũ ũtĩĩte mahoya. Ũguo na twĩ haha thĩinĩ wa Inooro nĩ tũraigua twekete gĩtĩo nĩ tondũ wa kũgĩa na mũthamaki ũtĩĩte mahoya. Ona Kĩmũrĩ gĩkahe mũkũrinũ gĩtĩo. Ĩni, mũkũrinũ. Ndũĩ mũtũraga mugaga nĩ mũkũrinũ ũmwe na andũ atano. Ona na haha nĩguo arauga. Arauga, wow, ũmũthĩ twĩna andũ atano na mũkũrinũ. Ũmwĩre ũhoro ũcio ũhoro ũcio nĩ tũkweheria rĩu ũhoro ũcio. O mũkũrinũ nĩ mũndũ. Mũkũrinũ nĩ mũndũ. Rĩrĩa ndonire mũthuri warĩ hau na kanjũ, nĩ ndaiguire wega mũno. Ningĩ twĩna Bishop Dr. John Warari wa Kubu, geithia eroreri a Kĩmũrĩ na nĩ wega tondũ nĩ rita rĩaku rĩa mbere wĩtambũrũkie. Ũtwĩre nawe kanitha waku nĩ ũrĩkũ? Nĩ ndamũgeithia inyuothe, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo John Warari wa Kabu na ndĩ bishop na ngoragwo na Evangelical Alliance of Kenya. Na nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ Inooro. Inooro, nĩ mũraruta wĩra mwega mũno. Na ingĩmũhoya mũthiĩ na mbere tondũ nĩ itemi mũnyitĩrĩire kahinda gaka. Thank you. Twĩna Reverend Mary Magdalene Wangui. Geithia arori a Kĩmũrĩ na mamu. Nĩ marahoera bũrũri ũyũ tondũ mbara yanoka bũrũri, atumia na ciana nĩo ĩgeraga ngero. Nĩguo, nĩguo. Kwanza nĩ kwamba gũcokia ngatho. Ndĩkĩrĩ mũhonoku Jesu Kristo nĩ mwathani. Mike nĩ wega mũno na Waihũra ũndũ ti ũhoro wa kawaida ona gũka na kĩoneki kĩhana ũguo ona gũtũhe kamweke atĩ nĩtũkũhota gũka twĩ mũndũ eyarie na ona ũrĩa mũtwarithagia kĩbindi gĩkĩ ndĩrahoyaga rĩngĩ ngoria naĩ korwo hihi andũ othe no magĩe na ũguri ũrĩa mwĩnaguo tondũ ici nĩcio ndeto tũrabatara kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere na kũmenya solution yani kũmenya kũngĩkwo atĩa na nĩ ndĩracokia ngatho nĩ mũthenya wa ũmũthĩ ona ngĩenda gwĩkĩra hinya atumia tũhoe tũthiĩ nĩ tũkũrĩra nĩ tũrĩrĩte tũrarora maitho ũguo nona tiga ndakwa nini tũrĩrĩte mũno tondũ maũndũ mahĩngĩcana rĩ na makoraga atumia na ciana onokorwo athuri no magĩkoragwo nĩmo ona kanitha-inĩ wathiĩ bũrũri maũndũ mothe matũgwagĩra ithuĩ rĩu koguo nĩ ũhoro tũrawoya na mwanya na tũkaigua nĩ ithuĩ na ũguo Kenya ĩtagwo motherland rĩ tũkaigua rĩu nĩ ithuĩ Kenya tondũ na ithuĩ nĩ ithuĩ mothers rĩu nĩ tũkĩrĩ kuo mũno na mũrautwo na airĩtu anini young mothers ona ũhoro wa mahoya tũramaruta mũno arĩa megũkĩigua acio angĩ tũgakĩmahoera mwathani. Ningĩ twĩna Archbishop Dr. Gary Kibarabara mũtongoria ugaga Interfaith Council na ningĩ elder thĩinĩ wa Africa geithia arori a Kĩmũrĩ thĩinĩ wa Inooro TV. Ndwega mũno bwana Waihũra na bwana Mike. Niĩ nĩ ndararehe ngeithi ciakwa na ndaitũmĩra andũ othe na makĩria maragĩtũigua na Gĩkũyũ tondũ acio nĩ megũkiuga tũkuga na ndatũmĩra ahunjia othe harĩa marĩ na nĩ tũraiga mahunjie biũ na rĩta rĩrĩ kũmenyeke atĩ Mike gũtirĩ Ngai igĩrĩ harĩa hothe mũndũ wĩtagwo mũkristiano arĩ amenye kana nĩ mũnjaruo kana mũgĩkũyũ kana mũikamba kana mamenye we worship one God ithuĩ thĩinĩ wa bũrũri ũmwe. Rĩu hau haiki ũmũthĩ no nyende ona kũiguithia andũ mũno atĩ angĩkorwo nĩ Ngai wa thayũ tware haha ũmũthĩ na nĩ Ngai ũcio ũmwe kana wĩ mũkabira ũrĩkũ rĩu wona nĩ ũgũkĩbocwo nĩ spirit power ya Ngai voti yaku ĩgakorwo ĩ kwa thayũ tondũ rĩu nĩ Ngai rĩu ti ũhoro wa kũrĩa niĩ njiarĩirwo angĩkorwo nĩ Ngai ũmwe we have one God only no ĩkorirwo wĩna mũndũ wĩna Ngai ũngĩ na nĩndakĩigua ngenete mũno mũno nĩ gũka haha tondũ nĩ twakĩambania hamwe na inyuĩ ũhoro wa mahoya macio ma thikũ 60 twambanĩire hamwe na inyuĩ na nĩmũgĩkaga nĩ gũtwĩta na ona hwaĩ-inĩ mũno ũtukũ nĩ tũkĩte mũno na no tũgũka mũno na nĩ ndakena mũno gũkorwo ndĩ haha ũmũthĩ na nĩ tũgũkĩarangia ngiuga atĩ mũhunjia wothe amenye we have one God no ĩkorirwo ti Ngai wa Israeli ũkĩhunjagia ũhoro wake tondũ Ngai wa Israeli nĩ wa thayũ. Thank you. Rĩu Michael rĩ tugaga gũtirĩ ũndũ ũngĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ it can never be better than this atĩ rĩu haha nĩ ũhoro wa kiugo kĩa Ngai na tũmũtwĩtĩkĩrie ona inyuĩ tũmwegeke arĩa mũrĩ thĩinĩ wa ũtongoria wa kanitha nĩma. Michael thĩinĩ wa Kĩmũrĩ nĩ tũkoretwo tũgĩikara thĩ na andũ matiganĩte na tũgakorwo tũkĩaranĩria na atongoria kuma kũndũ na kũndũ ta mũthenya wa ira nĩ tũragĩire na ihinda gũkorwo twĩna Kĩoni nĩ tũrakorwo na mũndũ ũgwĩtwo Gavana Kabogo na ndagĩtarĩ Wahome wa Gakuru na hingo ciothe tũgĩikara thĩ na atongoria aya na ateti aya tũrakorwo twĩ nao aingĩ ao nĩ maratwĩra atĩ kanitha nĩ ũrathiĩ ũkĩũraga na mũgambo wa kanitha taira mũgambo wa kanitha nĩ ũrerirwo mũno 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 atĩ mũgambo wa kanitha ndũraiguĩka na tũrĩ o haha nĩ tũikarĩte tũkeyũria atĩrĩrĩ ĩ hihi wai gũkorwo atĩ mĩthenya ĩrĩa mũthamaki athiaga kũũria kuma gwĩ prophet kana mũnabii nĩ atĩa kũhana mwathani arauga atĩa tũthiĩ mbara ĩno kana tũcoke mahinda mau tukona ta gũtarĩ tukona rĩu athĩnjĩri Ngai matuĩkĩte bwana Samueli tarĩ o ethĩnjĩri ehang'e atĩ no ũrĩa ũrĩũka na ũrĩa woka na mbeca mbahaca ndunga ndungu ũcio nĩwe mũraitĩrĩria maguta no tũkariganĩrwo atĩ hena bũrũri thutha wa ithurano. Bwana Samueli rĩu rĩ bwana Njenga ũhoro ũcio waria nĩ ũhoro wĩna kĩeha. Tondũ ũguo nĩ kũhanĩkĩte nĩ wega gwĩtĩkĩra no nĩ wega kuga ona kũhanĩkĩte ũguo nĩ kũrĩ na ahunjia matarĩ maretĩkĩra gũtiga mwĩto wao na ta ũrĩa maandĩko ma Ngai maugaga matukũ ma kũrigĩrĩria nĩ gũgakorwo kũhana ũguo. Ibuku rĩa Timotheo nĩ arĩaragia ũhoro ũcio ona ibuku rĩa Thesalonike ti matukũ ma kũrigĩrĩria nĩ ũkagĩa na andũ endi andũ mendete mbia andũ mataiguaga Ngai. Koguo tũtingĩkata cross tuge atĩ ũhoro wa mũndũ mũhunjia ũraigua Ngai ndarĩ kuo ekuo no ona ũcio ũngĩ arĩ kuo. No nĩ wega kũmenya na kwĩra nginya ahunjia tondũ ndĩkĩrĩ mũhunjia ũmwe wa ahunjia acio mũndũ agĩũka kanitha-inĩ gwaku nĩgetha ũmũhoere nĩ tondũ wa gĩthurano rĩngĩ narenda gĩtĩ kĩa gavana narenda nginya gĩtĩ kĩa president. Rĩu andũ ritũ nĩwonire tũkĩhoera president tũkĩmũhoera nĩwonire ingiuga atĩrĩrĩ nĩ wega gũthikĩrĩria kũrĩ Ngai ũthikĩrĩrie kũrĩ Ngai ndũkaruta ũnabii kana hihi warie tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩ rĩu nĩ ũkũhotana gĩthurano gĩekwo rĩ eke atĩa. Kũrĩ andũ twĩtĩte haha maturĩtwo mũno nĩ ũrĩa atĩ mwana mahenia ũkera mũndũ niĩ kũringana na ũrĩa Ngai anyonetie ũkahotana mũno akũkouga ũkamũitĩrĩria maguta ũmũthĩ akĩhĩtũka akaigua ningĩ kwĩna mũndũ ũngĩ ũraitĩrĩrio maguta o mũgaka-inĩ opponent wake. Rĩu ũgakora atĩ kĩoneki kĩa Ngai nĩ ararĩra mũno nĩ kuona ndungata ciake ũrĩa ituĩkire cia kũmũnyamara. Na nĩguo nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ Nderitu no wega ona ahunjia mamenye atĩ ta Nderitu he kiugo mũndũ gwĩtwo Mike he kiugo gweta kĩa bata mũno atĩ matukũ-inĩ ma tene gwakoragwo na mũnabii na gwakorwo na mũthamaki na ndaugire nginya hĩndĩ ĩyo na ndingĩcayo kuga rĩngĩ atĩ andũ acio erĩ nĩ a bata mũno no mũthamaki macio merĩ makoragwo marĩ parallel ũguo ũguo mũthamaki arĩ haha na mũnabii arĩ haha. Ũmenye mũnabii nĩwe waitagĩrĩria mũthamaki maguta na mũnabii nĩwe wonagĩra mũthamaki ũhoro tondũ ũyũ nĩwe ritho rĩa Ngai. Ũguo mũnabii wĩra wake thutha wa gũitĩrĩria mũthamaki maguta nĩwe wataraga na akamwĩra ũrĩa na akera mũthamaki ũrĩa Ngai arauga. Rĩu rĩ nĩ wega kwaga gũkĩmburĩmu o ahunjia ĩ ona tũkĩmburĩmu nginya ũthamaki wa bũrũri tondũ nĩ kũrĩ ũthamaki ũregaga kũigua ahunjia. Atĩrĩrĩ Bishop na Maiko twarĩtie nawe mũno haha ũngĩthoma thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro thamu Maiko nĩ agĩthomete kĩrĩkanĩro kũngĩra Samueli na Saul. Yes Bishop mũgatuĩka nĩ mũregete gũtuĩka Samueli tondũ for every king there is a prophet. Yes ĩyo nĩyo bottom line atĩ ona nĩ ũndũ wa ũnabii ona rĩmwe ũrĩa ũraheanwo ũgakorwo ũrĩ wa mathara ka wa maheni nĩkĩo mũranyakwo ũgakora atĩ nao athamaki kuma MCA matiraigua ahunjia tondũ no kuona amwe nao marenda mũkerenywa mũkerenywa nĩ mbeca ũkaigua ĩhĩ ta ũcio tũreragwo nĩ mũthuri ũmwe atĩ mathiĩ thĩinĩ wa local church committee kĩrwo niĩ ndĩna 4,000 ĩno nĩ ya senator ĩno nĩ ya MP ĩno nĩ ya MCA ĩtiga ya president rĩ ya gavana waku wĩha igĩrĩra haha niĩ ndĩrenda 5,000. Rĩu mũroithe witũ Njeka rĩ na Nderitu na Njenga ingĩenda kuga atĩrĩrĩ Jesu nĩ aririe ũhoro wa ngano na thawani irĩkũ ikoranĩre na ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ gũtiagaga andũ arĩa marũgamĩrĩire ũhoro wa ma na arĩa angĩ a mathara. Ta rĩu ũmũthĩ mbeca ĩrĩa wĩnayo mũhuko rĩ nĩ genuine no gũtiagaga fake mbeca ĩthondekeirwo ribarori. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Ngai gũtirĩ hĩndĩ anetiga atarĩ na ndungata yake na he kĩndũ twĩtaga power of suggestion. Ateti mahota gũka haha mauge kanitha nĩ ũgwĩte na gũtirĩ ndungata cia Ngai. They are suggesting na mauge kanitha nĩ ũratahirwo nĩ mbeca na gũtirĩ ndungata irũgamĩrĩire ũhoro wa ma. That is called suggestion. No ngwenda kũrũgama njuge atĩrĩrĩ Ngai ena remnants matigari erĩ kana atatũ matikĩnyihire mũno ona manyiha nĩ atĩrĩrĩ mbegũ rĩ Ndienda ũngĩenda mbembe rĩ mũndũ ahandaga kabegũ gaka. Rĩu matigari marĩa meho nĩ anini no meho na nĩ marathikĩrĩria Ngai na nĩ mararia. Kanitha ndũhotetwo na kanitha ndũtahĩtwo, arĩa maratahwo nĩ acio a mathara. Ndũĩ twaria ũhoro wa 85% Bishop atĩ of population ya bũrũri witũ wa Kenya na makanitha ona haha tũrĩ ũngĩthiĩ ũguo mita cigana ũna nĩ ũgũkora kanitha ũcoke na gũkũ ũkore rĩu angĩkorwo tũrĩethaga na toci mũtungatĩri wa marĩ iti irony angĩkorwo gĩcunjĩ kĩa 85 ũraruta wĩra mũnene ũcaria nũ ũcio na nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ mwĩ tawa. Rĩu tawa nĩtirwo nĩ irebe tawa ndikwenda kuga ndĩritũ nayo ĩ mũtahe nĩ arĩa marauga atĩrĩrĩ ũrĩa araria aronekana ona ũkorwo wĩ mũtahe wĩna gatĩ warũgama atĩrĩrĩ. Jesu augire atĩrĩrĩ nĩ ngaka kanitha wakwa na ihingo ciakwa ngoma itikaũtiria kana itikaũhota. Ũũ nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mũthingi wa ma na nĩ gũkĩte huho nĩ gũkĩte mbura na nĩ ma kanitha wa Ngai nĩ ũrũithĩtio. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ erĩ atatũ na ibuku rĩa Ngai riugaga atĩrĩ harĩa erĩ atatũ marĩ mwathani akoragwo hau. Rĩu nĩ kũrĩ ndungata cia Ngai nĩ igũcario na toci tũguo tondũ nĩ njenga no ũrĩa ngwĩtĩkia nĩ atĩrĩrĩ acio a Ngai arĩa marũgamĩte we just need one prophetic word from God na bũrũri ũyũ nĩ ũkũhona. Reke Bishop nguongerere hanini na Mike ũthikĩrĩrie haha mũno. He ciugo igĩrĩ itegiĩ kwaga kũgwetwo haha. Maandĩko ma Ngai maugaga kũrĩ ete na kũrĩ athure. Ya kwĩhĩka. Called and chosen. Called and chosen. Na hakandĩkwo atĩrĩrĩ andũ arĩa metĩtwo nĩo aingĩ no arĩa athure nĩ anini. Many are called. Many are called, but chosen are few. Koguo rĩu ũkĩrora ũhoro ũyũ rĩ kĩu kĩgĩikare haha ti kĩrĩa mba ndĩrahunjia ndauga na haha hakiri-inĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa metĩtwo nĩ aingĩ mũno ona mũkũrinũ nĩ ainire thima kũrĩ a kwĩhĩka tondũ nĩ biacara. Ona reke tũhũthĩre kiugo kĩngĩ tũhũthĩre kiugo kĩngĩ ona okorwo ti gũkĩũria tũrahunjia nĩ kũrĩ metĩtwo na ti athure na nĩ kũrĩ meĩtĩte tũmetaga a kwĩhĩka na acio a kwĩhĩta ũguo ũraĩta makwĩhĩka rĩ nĩ aingĩ mũno mũndũ ũgwĩtwo njenga to ta rĩu rĩ ingĩũka haha ngwĩre nĩ njĩtĩtwo nĩ mwathani rĩ we ndũrĩ na hinya wa kũnjĩra nĩ njĩtĩtwo ndiĩtĩtwo no ũrĩa ngwĩka maũndũ nĩ hakuonania kana ndĩmwĩte kana nĩ ngwĩta ndĩtĩte. Koguo mũtikae we ndĩritũ ndũkae gũthiĩ mũno kũrora andũ arĩa metĩtwo ndoneke mũno no nĩ ngwenda rĩrĩ ũrore rĩrĩ nginya andũ arĩa athure. Na tũrakĩona Magdalene tarĩ andũ a kwĩhĩka ta kĩrĩ o makĩoete bũrũri ũyũ na inyuĩ gĩtũmi kĩrĩa tũmwĩte nĩ ithuĩ kũrora kabiro tũkona aya nĩ athure ithuĩ tiĩtĩte andũ a kwĩhĩka. Gũgĩkorwo inyuĩ athure nĩ mwehithire mũkĩreka arĩa a kwĩhĩka makĩoerere bũrũri matũgĩre moke gũkũ matũitagĩrĩria Elianto atĩ nĩ maguta ma mwathani. Rĩu niĩ ndĩrathiĩ ngĩcokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩkĩo twĩ haha nĩ wega nĩ ũndũ wa hunjia Bishop ũguo marauga. Niĩ ngĩrora ũguo rĩ ndĩrona atĩrĩrĩ ibuku rĩrĩ rĩa Hagai rĩ igĩrĩ rĩ rĩa kũinainio rĩ na Wahiburania 12 rĩ rĩa kũinainio rĩ nĩgetha maũndũ marĩa matarĩ na mĩthingi rĩ meherio na marĩa mena mũthingi rĩ marũgame. Kwĩna mũinainio wĩkuo nginya mũndũ amwe makeriganĩrwo ndetĩtwo ndĩ tau ũmũthĩ nĩ mũirũ rũciũ nĩ mwerũ. Kwĩna mũinainio wĩho nginya ona ithuĩ ahunjia tũkariganĩrwo twĩtĩtwo ha tũkaingĩra rĩngĩ mwena ũngĩ ũtarĩ witũ. Koguo no wĩtĩkĩre kwĩna igeca? Ndikũrĩte igeca nguga atĩ nĩ maũndũ marabangwo nĩ tondũ ũrutanagia indo nyũmba ũkarutania ũcibange wega. Mwathani arabanga nyũmba yake na nyendia kuga tũguo asko mauga atĩ kanitha wa Jesu nĩ ũrũngie Makaitha ma andũ nĩmo mũrona. Njoke njuge atĩrĩrĩ, ihĩtia rĩrĩ rĩtirĩ na mwena ũmwe, tondũ ona aya wanasiasa ũrauga rĩ mahĩtĩirio area nĩtona makĩrutaga mbeca rĩ, andũ acio ta rĩu mangĩona na mũnabii wa marĩ amwĩre we mwathani anjĩra tiwe ũgũcagũrwo rĩ, ona no ũkĩrarire borithi. Koguo onao matirathiĩ guothe, matingĩkora askofu ta ũyũ ũkũmona, marathiĩ kũrĩa mekwĩrwo ũrĩa marenda kũigua. Ta rĩu ingĩrũgama ũguo njuge Kenya njuge atĩrĩrĩ, nĩ ng'ania Ngai athurĩte, ngwamba kũrorwo ndĩ kabira ĩrĩkũ, nyumĩte kũ, ndĩ mũtumia kana ndĩ mũndũrũme, ndaigĩrĩirwo moko nũũ, maũndũ macio mo ngwamba kũrorwo. Nĩwona rĩu rĩ kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere, na kwĩna ningĩ handing over ĩrathiĩ na mbere. Atĩrĩrĩ, kwĩna nĩ ndakenire askofu haha tũtanaingĩra studio akiuga nĩ ena mũrigo wa kwambararia ndungata iria iroka, tondũ nĩ hakoretwo hena thĩna ũcio ningĩ, ũgakorwo ndungata iria iroka rĩ ina mwaki ũtaramenyekana, na arĩa meho rĩ anga matirawerewa, gwatuĩka he kau hau ta kwaga kũkwerewana, atĩ nĩ gũkorwo ndĩ na kanitha mũndũ arathũke harĩa auge gwathiĩ Ngai anjarĩria na niĩ nĩ ndĩ haha mbere ngakĩmũria we nawe ũkwaragĩria, na we ũkwaragĩrio ndĩkĩrĩha, gũkambĩria haro kanitha, ũkona nĩ gwatũkana, ũyũ nĩ ambĩria kanitha wake, ũyũ nĩ ambĩria wake, yani roho mũtheru rĩ nĩ aikĩtio nja. No gũikio nja ti kuga atĩ ndarĩ ngoro-inĩ cia andũ, kũrĩ andũ enao tũngiuga na askofu ũrĩa marauga mekuo, no rĩu na inyuĩ andĩki a magathĩti na ta inyuĩ mũreka atĩrĩ, nĩ mũkũroraga mũno kũmũrĩka o mwena ũrĩa negative negative negative, na nĩ wega nĩgetha mũtũteithie kũhoya. No rĩu aingĩ rĩ ũkona atĩrĩrĩ nĩ mandĩhĩ ahunjia mekuo, ahunjia mekuo, na nĩguo tũhoire gĩtarĩ rũciũ gũtirĩ na mahoya, na nĩguo twĩtanire. Rĩu ningĩ gũkagĩa atĩrĩrĩ, ahunjia nao rĩ kwĩ mwena mangĩkorwo mahĩtĩtie, no mũrore atĩrĩrĩ kũrĩ andũ aingĩ ona acirika a kanitha matarĩ mamenya kũrũgama na ndungata ya Ngai, makamĩikia magerio-inĩ. Nĩ woka kanitha-inĩ ndũmenyaga mũhunjia arĩaga kĩ, nĩ woka kanitha-inĩ ũrendwo haleluya ndũmenyaga akomaga kũ, nĩ woka kanitha-inĩ ndũmenyaga horo ĩrĩhagwo atĩa. Rĩu rĩ mũhunjia rĩ angĩkorwo Ngai ndamũrũgamĩtie wega rĩ, akiona MP agĩũka harĩa rĩ, ũyũ atũmwo nĩ Ngai, rĩu ũhoro nĩ arĩhwo, akona nĩ rĩu gũkagĩa na majaribu ũcio. Koguo nĩ mĩena yothe, nĩ mĩena yothe. Na rĩu ngauga atĩrĩ, ona thirikari ndĩrauga atĩrĩ Mike na Waihũra, manifesto ici irekĩrwo rĩ, tondũ bishop inyuĩ mũkĩrĩ harĩa headquarter rĩ, mũtimũrie makanitha nayo rĩ, nĩ ũrĩkũ presidential aya candidate aya athamaki aya marenda tũmacagũre rĩ, kanitha maramĩiga ha nĩgetha matweherie majaribu maya mamwe. He kaũndũ Reverend Magnet tũtangĩreka gathiĩ. Nĩ rĩ Danieli amũrire kũrĩa matharũ, mboga na maĩ handũ ha kũrĩa nyama cia ũthamaki? Reke ngwĩre nĩ tũrĩaga. Nĩ harĩ handũ ta hau thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro? Heho, nĩ tũrĩaga. Ũgĩgoka na tũthakinya haha rĩ, twanaingatwo manyũmba, twanahũrwo mwĩrĩ, twanararĩra twĩgakinya haha. Tondũ Danieli oigire atĩ kaba kũrĩa mboga na maĩ, na maĩ tũcoke tũroranio gatagatĩ-inĩ ka arĩa matũraga marĩaga nyama twĩkuo na thamaki acio. Ndĩrakwĩra ũma kwa ũma, twĩkuo andũ meregete, twĩkuo. Kĩrĩa gĩkaga nĩ atĩ maheni rĩ anga mecama mũno kũrĩ andũ aingĩ. Tondũ ndaigua uga atĩrĩrĩ, onao acirika matirataũkwo nĩ mabataro ma ndungata ya Ngai. Ndungata ĩno ya Ngai nĩ ũrenda kũrĩa, nĩ ũrenda kũrĩha horo, ĩna mabataro mayo. Rĩu ũgakora acirika nao nĩ magĩkuithio mũrigo. Niĩ ngũcokeria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ya Danieli rĩ, maũndũ matihanaga ũũ mahana. No Ngai arĩ oĩ, Ngai arĩ oĩ. Rĩu kĩrĩa tũrabatara nĩ atĩrĩrĩ, tũrabatara nĩ atĩ Ngai ũyũ rĩ, tũngĩmũtungata atĩ na ihinda rĩrĩ tũgete gũtukania mũndũ wothe rĩ, tondũ rĩu kwĩna ũrĩa tũrakiuga revival, mũndũ wothe amenye nafasi yake, mũcirika amenye nafasi yake, mũhunjia amenye nafasi yake, mwanasiasa amenye nafasi yake, ũrĩa ũngĩ amenye nafasi, media mũmenye nafasi yake, tondũ hau nĩho ndĩrona tũrĩiguithanĩria na Ngai nĩ agwĩka ũguo. Nĩ njũĩ nĩ tũrĩaria hau auga atĩ twendaga mũno kũmũrĩka atĩ kũrĩa kũũru, no rĩrĩa tũgũgĩkora maũndũ ndũĩ na ithuĩ reke tuge tũkoragwo kĩmũrĩ, tũgĩgoka kuganagio ũhoro ũyũ. Atĩrĩrĩ Bishop, Ũgĩtongoria Interfaith Council na kwarĩ elder thĩinĩ wa Africa, hena kiugo kĩa gwĩtwo nĩ Reverend Magdalene atĩ kwĩna mũinainio atĩ Ngai we mwene nĩ arenda onake rĩu anga akĩrehe revival yake na njĩra yake kwa ihinda rĩrĩ. No ũkĩrora rĩ, kwĩna thĩna toguo tũroiga atĩ materialism ĩgakorwo toguo Reverend aroiga atĩ ĩ nĩ mahĩndĩ ya Danieli mabataro matihana ta marĩa marĩ kuo. No tuge atĩrĩrĩ, as an elder rĩrĩa mũrĩ kũrĩa rũgongo rĩ, nĩ mwahota kwĩna thĩna na mũkũbikuithĩra ũtongoria o mũgĩthiaga ta mũraritaya rĩ, nĩ aharĩrĩku kũigana kana ũrĩkoraga maranyua makarĩa handũ ha makorwo me Samueli wa kĩrĩkanĩro? Niĩ ngũikara ngĩmũcokagia kĩrĩkanĩro-inĩ. Rĩu nĩ wega mũno nĩ ndathikĩrĩria, nĩ ndakĩigua mĩario kũrĩ ahunjia atatũ na nĩ maria mũno mũno wega mũno. He kĩũria kĩũrio mbere reke nyambe njoke hau atĩ ũthamaki-inĩ wothe rĩ, ti tene nĩguo Mike Njenga oririe kwarĩ mũnabii. Reke nyambĩrie hau hanini njuge atĩrĩrĩ, mũnabii ũcio ũmũthĩ na Samuel nĩoiga piũ nake bũrũri ũyũ wĩna ũndũ ũngĩ ndĩramĩra rĩu thĩ yothe to Kenya gũtiagĩrĩirwo nĩ gwathanwo ũhoro wa Ngai ũtarĩ ho ũtatongoretie. Ona manifesto ici nĩoiga wega Magdalene atĩ gũtirĩ mũndũ ũrekĩra kanitha handũ tũkona. Na niĩ nĩkĩo ndarĩ wa no katiba ĩno twĩ nayo. Niĩ ndatongoretie gũkũ guothe twĩ na athuri a wona twarĩ na mũthuri ũrĩa twatongoretie mũno na ti katiba twahũraga tondũ maraiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ Ngai nĩwe supreme nĩwe handĩirio hau. Niĩ ngwenda kuga atĩ introduction ya maũndũ mothe nĩyo gũtarĩ tondũ naniĩ ngĩtuĩka mũnabii rĩ, niĩ Njenga tondũ njikaga mũrĩ mwamenya niĩ ndoimĩte wĩra. Me, I resigned from a position. I was a general manager of supermarkets in the city. Ndarĩ mũndũ mũirũ wa mbere ngĩciria andũ arĩa hono kana mũndũ mũirũ tondũ ciarĩ cia hĩndĩ Sunview na Ibrahims. Ibrahims, yes. Nĩ niĩ ndarĩ number 2 na ndoimire 1978 wĩra ngiuma ndĩ ngari ndĩ driver ndĩ nyũmba ndĩ mabeca na nĩ tene mũno nĩ mĩaka mĩingĩ mũno. Ũgĩtiga icio ciothe? I walked out. Niĩ ngĩthiĩ kwĩhoka Ngai ũcio wa Isiraeli. Ngwĩre biũ andũ matiũĩ no rĩngĩ kĩmera niĩ nginya ũmũthĩ ndirĩ ndaheo mũcara. Niĩ ndirĩ kĩndũ gĩkwĩra atĩrĩrĩ nga percentage ĩno nĩyo ndingĩka tondũ na standardized salary. Ngĩthiĩ kwĩhoka Ngai ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ũguo herwo nĩ athuri aya na mũhunjia there are 7,000 ona ti andũ erĩ atatũ. We are here the pillars, founders, the foundations of the church mĩthingi ĩrĩa yagĩrĩire ĩkuo. Na nĩkĩo rĩu taniĩ nĩ nguĩte wĩra mũnene mũno wa kũmentor kana kũrora ahunjia ngoiga mũhunjia wothe kinya niki barabara. Niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa senior to me even now, senior in age, mũkũrũ na mĩaka na ningĩ thĩinĩ wa ũhoro wa Ngai ndĩ mũthuri ũmwe ona ti mũgĩkũyũ ũcio angĩũka anjĩre Archbishop don't do this ona ndiũragia na nĩwe heaga tithe yakwa nĩndĩmũrutagĩra magongona tithe yakwa tondũ no mũhaka mũndũ wothe arute wothe kana nĩ karĩ ndehagĩrwo nĩ arĩa ndĩramenta magĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra ũcio. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ gũkũ nĩ kũrĩ andũ a Ngai na reke njĩkwĩre biũ haha ona njĩre andũ othe koguo ti andũ a Ngai waihũra by now mbara ĩrĩa mũngĩiguĩte right now bũrũri-inĩ ĩ Kenya ĩngĩ ndungu mũno Na ikinyambire kuga atiriri ningwenda kwira andu muthi na kumarikania ati Ngai ti eri angĩkorwo we wĩ mũhunjia no ũnjagie ũhoro wa Ngai wa Israeli na nĩ Ngai wa thayũ ona gũthura ndũngĩthura mũndũ ũngĩ kana your brother ũgũthura ũrĩa wĩna kĩ wĩna thayũ to Ngai wa Israeli nĩ Ngai wa thayũ ũrĩa ũtoraganaga ũrĩa ũtathiaga kwago you know ndĩrenda kuga atĩ nĩ kũrĩ andũ acio na meho na twĩkuo kana hii rating ya mundu ngino arĩtike atĩ niĩ tani arĩtie ũrĩa kwenda rĩ I don't care niĩ ndoimire wĩra niĩ kinya andũ akwa makĩnjũria kawatho kamũtwe tondũ ndakĩna driver igĩrĩ two drivers na watchman wa kambuni ndaikaraga haha museum area na ndathiĩ gũikara Jericho after that ciana ciakwa tũmakĩtwo na tũrĩ hĩndĩ ĩyo mathi Christmas yakinya Christmas day makĩaga indo iria maronaga makiuga na ndĩ mũrwaru hena kaũndũ ĩĩ tondũ rĩu ngano ĩrĩa yarĩ nyingĩ ta kĩrĩ na keki cia kĩrĩ ciarĩa gwĩkĩra sure hau nĩgetha mũteti angĩũka haha kwĩra atĩ kanitha nĩ wagũire rĩu niĩ no nyende na mũthiĩ ta hĩndĩ ĩyo tũtikũrũa twarangie ona no nyende mũtete mene niĩ mbeho I would like to be there tondũ ndũkoiga atĩ tũtiĩ ũrĩa thĩthiaga ona tũtiĩ gũtwarithia government we can become even anybody. Meciria makwa maracoka rĩrĩ handũ bwana Nderitu arehe ndaigua handũ hau hanjokia kũnene mũno ũhoro wa Misheki Abednego yeah na Danieli anake aya marutĩtwo thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki King Nebuchadnezzar akauga atĩ thiĩ ũgĩre thiĩ kũu kũu thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki ũrehe anake na kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ because they were well versed well informed and informed no inyuothe mwĩ well versed mumĩte thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki makinya kũrĩa rĩ matiarĩ ika nĩ kwarĩ anake angĩ na airĩtu angĩ marĩ aingĩ no aya rĩ makiuga tũtikũrĩa irio Shadraka Meshaki na Abednego makiuga tũtikũrĩa irio ici cia mũthamaki na makĩheherera mũndũ makĩmwĩra tũhe maĩ na mboga cia mũgũnda na thutha wa matukũ maigana ũna matukũ 10 urore kana ũrĩa tũgũkorwo tũhana kĩ tũkarehwo na arĩa tũkarehwo tũroranio nĩ makĩrehirwo thutha wa matukũ macio na gũkĩonekana aya mararĩaga mboga na maĩ mena riri gũkĩra arĩa mararĩaga mĩgate ya thabibũ na keki na mĩkonyi na nyama na naho hau niho they did not eat the king's food. Na niho ngwendaga gũka kuga atĩrĩrĩ tukĩrora ũgĩtaũra ka o ga theology kanini tu karĩa ndĩnako tũwayo mena theology maĩ nĩ kiugo kĩa mwathani nacio mboga nĩ fresh anointing every day inyuĩ tũrona tarĩ o thabibũ mĩgate ya thabibũ na nyama cia njino fresh anointing nĩ yaumire thĩinĩ wa kanitha na kiugo nĩ kĩaumire thĩinĩ wa kanitha rĩu mũtũraga ũrĩa ithuĩ tũrenda kũigua ti ũrĩa Jehova Ngai arauga tondũ nĩmo you have eaten the king's food. Reke ngũcokerie hau na nĩ waria ma na nĩ wega gũcarenjwo na niĩ nĩ ngwĩrwo na tũgacarenjwo na ona mũrie nĩkĩo gĩkĩ mũrĩ ĩĩ nditũ mũno nĩtũkũmwegeka niĩ I like it ngwamba gũkwĩra harĩa andũ othe mekũra mamenye na ndarĩtie rĩngĩ ũtukũ gũkũ thĩinĩ wa kera hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire mũndũ haha haha akĩrora Ngai hakagĩa na broker ũhoro wothe na twahunjia ona inyuĩ mũtarĩ ahunjia hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire agent between God na mũndũ ũyũ kana mũhunjia kana mũnene wa kanitha kana hana kana nĩ inyuĩ mũtakĩrĩ anene a kanitha let me tell you hau nĩ ũhoro wahĩtanĩire na hau nĩho twagĩrĩirwo kũhunjĩria andũ othe rĩu Na nĩ wanake arĩa Shadrach, Meshach na Abednego matiarĩ na anybody in between. Matiarĩ na broker. Acha atiarĩ broker. Na atiarĩ agent. Tu acio nĩ andũ arĩa rĩu marahe mbeca nĩo broker. Na kĩ na kĩ. Matiarĩ, let me tell you. Na nĩkĩo mahotire kuga o matingĩinamĩrĩra kwanja acio ona ti irio nĩ kũinamĩrĩra. Danieli nĩwe waigĩte irio. Ndangĩrĩa. No anake aya nĩ kũinamĩra moigire ona hĩndĩ ĩyo rĩ matingĩthũa tainamĩra ndakonwo tarĩ hanini ĩka atĩa ainamĩra ekũrũgama cheni enda gũkua kue andũ acio rĩ matirĩ na broker. Na thĩinĩ wa kanitha kwĩna godfathers na acio nĩ tũrahũrwo na ithuĩ tũmahũraga mũno na nĩmugire wega atĩ kanitha ũtarĩ na ĩhunjagio biũ ndũthiagwo ndũkagwo. Acha let us be honest here. Kanitha nĩ ũkũmenya atĩ ithuĩ tũrahoya ta rĩu intercessors iria mekuo na intercessor nĩ mũndũ ũrũgamaga between God and man nĩwe hau na intercessor ũcio no ĩrũgamaga rĩrĩ mũhoyanĩri ũcio between the devil ngoma na mũndũ no na Ngai nĩwe ũgitagĩra mũndũ intercessor ũtonekaga na mekuo reke ngwĩre even now mekuo sama ici hau atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ kwĩna andũ a Ngai na tũtigwĩtĩkĩra atĩ gũtirĩ andũ a Ngai no mekuo no kĩũria Samuel atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ niĩ ndĩrona ta andũ a Ngai mekuo tũtirarega tondũ ona ithuĩ tũrĩ wa Ngai no andũ a Ngai nama na ti itherũ rĩ inyuĩ mũtũhunjagĩria rĩ nĩ mwarĩire irio cia mũthamaki gũtitũraga anointing thĩinĩ wa kanitha. In fact roho mũtheru ngwĩciria athire tene. Ngwendaga kũria kĩrĩa ciugo icio ciaku na thengiũ mũno Archbishop anja yaku nĩ njega no ũnjĩtĩkĩrie ndongerere hanini. Na nĩ njũĩ andũ aya nĩ njũĩ nĩ mekĩte theology ũguo ndaria ũrĩa ngwaria nĩ njũĩ nĩ makũnyita thĩinĩ wa ũhoro ũcio wa Shadrach, Meshach, Abednego nĩgetha marĩe nyeni nĩgetha macoke moneke marĩ atungu tũmĩtaga na gĩthũngũ it was a special case. Ũguo ũcio ti ũndũ ũngĩtuĩka atĩ nĩ warehe doctrine ya atĩ tũrĩage thũkũma na tũrĩage ũguo kĩkĩ kĩngĩ maĩ tondũ ũndũ ũcio that's a special case. Na nĩgetha ũmenye nĩ special case rĩ ngwenda ũthome kiugo kĩa Ngai. I will paraphrase Agalatia 6 mũraini wa 6 yugaga atĩrĩrĩ Archbishop nĩ wega mũndũ ũrĩa ũrarutwo ũhoro agayanage indo ciake iria njega na mũmũhei ũhoro. Mũmũhei ũhoro rĩ nĩ mũtungatĩri na ũthikĩrĩrie wega mũndũ gwĩtwo Mike ndarerwo agayanage indo no arerwo iria njega. Koguo nĩ kuga atĩa ngĩkorwo nĩ ngũheaga ũhoro wa Ngai nĩ wĩgiĩ ũkamenya kĩndũ kĩrĩa kĩega mũtungatĩri ũngĩmũtwarĩra macio nĩ maandĩko. No hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ mũndũ ũcio mũcirika aigue na matũ make ona atetĩtio rĩ atware right. Leverage hai kiugo gĩthaka mũno kĩangeria mũno na nĩ wega nginya kwarĩria acirika ona to wa kanitha wakwa acirika a kanitha wa mwĩrĩ wa mwathani atĩ twĩna ahunjia maratũgũga na maratũgũga nĩ tondũ acirika ao matiramarora. Nĩ atĩa ndĩrauga kĩu ti gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtũma mũhunjia atũgũge no nĩ kũrĩ matũgũgĩte ti gũthura mathurĩte gũtũgũga no mathurĩte gũtũgũga tondũ wĩna andũ 200 na kĩratũ ũrĩ wa kĩmwe. Ndagĩka ĩmwe tu niĩ twakinya gũcoka kaingĩ kaingĩ nĩ nyendaga gũcoka kaingĩ kaingĩ ndagũthoga rĩu atĩrĩrĩ wauga maheo indo iria njega no kĩrĩkanĩro kĩu kĩu wathoma gĩacoka ĩkauga atĩrĩrĩ Bishop atĩ mũndũ wa Ngai mũthĩnjĩri Ngai akoragwo na hũma Na hingo ĩrĩa kwarehwo magongona hingo ĩrĩa mũndũ oka kũruta igongona rĩ, mbũri yarehwo rĩ, mũndũ ũcio mũthĩnjĩri Ngai aikagia hũma ĩrĩa o kĩrĩa ĩrĩruta kĩu nĩkĩo ekũrĩa. No inyuĩ mũracũthĩrĩria nyũngũ atĩ ũgakora atĩ ikengetwo nĩrĩo ũrenda arathece ĩrĩa ya mũgwati atĩ gĩciri nĩkĩo kũrĩa. Reke ngĩkwĩre Ngai nake ũmũcinĩre ma atĩrĩrĩ, nĩtũgũkinya hau. Icio ciarĩ mwana cia Eri na nĩkĩo twĩna kanitha-inĩ nĩciaremeire Ngai. Atĩrĩrĩ, brother Mike na ndugu Nderitu, mwĩna nyũmba na ciana nĩguo, na ciana icio cianyu rĩ tũtingiuga nĩ njega mũno. He mwana mũremi, harĩ nake ũngĩ ũthoranagia, na harĩ mwana ũiguaga na mwathĩki. Gũtiagaga rivalry in a home. Na rĩu rivalry ĩyo rĩ, mwana angĩkunya ũrĩa ũngĩ rĩ, tũtinyitaga ciana citũ tũgacitwara njera tondũ nĩ akunya ũrĩa ũngĩ wa mũmũ. Ũrĩa twĩkaga rĩ nĩ gũtara, tũgacokanĩrĩria mũciĩ ũyũ, tũtitharagia. Ta rĩu thitima ĩno ĩngĩhĩa kana yage kũruta wĩra, tũtingĩrehe tractor tũtharie nyũmba ĩno tondũ thitima nĩ yathũka. Tũgũthondeka thitima ĩrĩa ĩthũku. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩ, gũtiangĩaga andũ aremi, no nĩ kũrĩ andũ gatagatĩ-inĩ kau, ndungata cia Ngai njathĩki na merirĩirie kũigua kuma kwĩ Ngai, na marutaga kiugo kĩa Ngai kũringana na ũrĩa Ngai amera. Rĩu nguga atĩrĩrĩ, kanitha nĩ ũhũragwo mĩena yothe. Ona rĩu noguo kanitha wa Ngai ũhũrĩtwo ũkarorio hamwe, na ithuĩ tũka kuga atĩrĩrĩ, Ngai ena matigari na kanitha ndũrĩ toro. For example, rũciũ mweri 7 wa 7 twĩ Uhuru Park tũkĩhoera bũrũri ũyũ, tũgĩcokanĩrĩria bũrũri ũyũ, tũthiĩte kwĩ mũthamaki wa bũrũri witũ Kenya, tũkamwĩra mũthamaki ũngĩenda rĩ ũkatũhoe Uhuru Park, agatwĩra nĩ ngoka. Tũgathiĩ kwa mwena ũrĩa wa ũregani, tũkamera atĩrĩrĩ, rĩu politics aside, nĩ tũthiĩ tũkahoere bũrũri, nake akauga nĩ ngoka. Kanitha wa Ngai nĩ ũraruta wĩra waguo. 2013 2007 2008 nĩ ngwĩtĩkĩra he handũ kanitha wahĩtĩtwo nĩ toro rĩu hĩndĩ wa baca rĩ, mũndũ kũhĩtwo nĩ toro na githĩ ndagĩũkĩraga, nĩagurumũkaga. Ĩni rĩu kanitha nĩ ũgurumũkĩte. Ngũmũhe example ĩngĩ. No wagurumũka ndũkĩrĩ na marotoroto mũno ũĩ gaka atĩ tũkũmathambia wĩikarire mũno, tũkũgũthambia na tũũhake maguta nĩgetha ũkĩre na ũheo gacai ta karĩa ndaheo nĩ bwana Nderitu. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya Black Monday andũ marahũragwo na tear gas nĩ ũndũ wa IEBC, kanitha nĩguo wokĩrire ũkiuga tũtikwenda gũcoka na thutha. Makinya marĩa tuoete rĩ, tuoete makinya maingĩ. Kanitha wandĩkire recommendations, and I thank God niĩ ndarĩ ho, signature yakwa yarĩ hau karatathi-inĩ karĩa twatwarire State House, tũkĩra mũnene korwo wenda, tondũ tũtikwenda bũrũri ũyũ ũhĩe kana ũharagane, ithuĩ tũhana kanitha rĩ, tũkwenda tũngĩoya makinya maya no tũcoke bara nginyu. Tũgĩcoka tũgĩkĩra mwena ũrĩa ũngĩ, onakorwo nĩ twakĩnainirio hanini, nĩ twakĩrorirwo na maitho mangĩ, no ndungata cia Ngai, Ngai nĩ atũheire ũhotani na arĩa magĩtĩkĩra, tũkĩheo opportunity ya gũkorwo na panelists arĩa mathire na mbere gũtũhe the commissioners arĩa mekuo a IEBC. Ndĩmũhe example ĩngĩ ya mũgomo wa mandagĩtarĩ. Mandagĩtarĩ maragoma thikũ nyingĩ, mĩeri mĩingĩ. Kanitha ũrokĩra ũrauga mandagĩtarĩ nĩ tũraigua ũrĩa mũrauga, thirikari nĩ tũraigua ũrĩa mũrauga, no ũkai tũcire o ũrĩa ibuku rĩa Ngai riugĩte. Come, let's reason together. What happened? Nĩ twacokeirie Ngai ngatho tondũ kanitha was in the midst of mediation. Rũciũ Kanitha nĩ ũreta andũ na to rũciũ Juma mweri 8 nĩ tũgakorwo na mahoya mangĩ o kũu Uhuru Park. Mweri 22 nĩ tũgakorwo na mahoya mangĩ. The church is awake. Na rĩu njuge atĩrĩrĩ, mwana waku angĩũka akũrehe report form rĩ, aciari aingĩ nĩ makoragwo na mahĩtia ndĩmarute niĩ ndi ũmwe. Tũroraga harĩa mwana aragũire, tũkaga kuona the 85%, tukamwĩra haha nĩ ũragũire. What about harĩa arascoire A? There is no one to commend the church. The church, yes, 207 208 nĩ mabacĩte, no rĩu kanitha thĩinĩ wa ũtugi wa Ngai nĩ ũkĩrĩte. Na nĩngwenda gũcokeria Inoro ngatho na kĩmũrĩ, na kĩmũrĩ kĩu gĩtikanage nĩkĩ nĩ betiri atĩ nakĩo gĩtuĩke nĩ kĩahũahũa. Kĩmũrĩ kĩu kĩrotherema, Inoro rĩrotherema, na Ngai amwĩke wega. Mũmũrĩke biũ, no mũkĩmũrĩkaga rĩ, cokagia kanitha na mũciĩ. No nĩ tũroria atĩrĩrĩ, mam, atĩ kanitha ndũrera andũ kiugo ũrĩa kĩagĩrĩire. Kanitha nĩ kwĩra andũ ũrĩa marenda kũigua. Na atĩ rĩu tũkinyĩte handũ wĩra no ũtinde ũgĩtwo mam, mũthuri wake atinde agĩtwo dad. No nĩ dad na mam itarĩ na kũrĩa iria angĩkorwo andũ aya mũndũ araire ndumo hwaĩ, acoka mũndũ ũyũ nowe ũgacoka oe banga rũciũ, mũndũ ũyũ nowe ũracoka akaingĩra Facebook ici akanjia kwandĩka maũndũ ma kũhũrithania bũrũri ũyũ, no inyuĩ nici nocio mbũri cianyu iria mũrarora. Ona mamu ũmwe ũretwo rĩ, kairĩtu kanini mũno karetwo nĩ athuri ta Archbishop Kibarabara atĩ mam na dad. Mamu ici na dad ici tũiguaga kũraihu na dad ici rĩ, rĩu niĩ no ndĩrathiĩ ũngĩcokagia ngatho. No nĩrona ka ngoro ta ĩrainama mũno. Ngoro yaku nĩ ĩrainama mũno twakũria maũndũ ma. Nĩũĩ kĩrĩa kĩratũma nyiname? Ndahutio nĩ ũira wa bishop haha, ndarikana ũira wakwa. Niĩ ndarutaga ta secretary Catholic University of Eastern Africa, na niĩ ndiũĩ kũhonoka nĩkĩ. Ndarĩirio na thauti tondũ niĩ ndabingaga ũhonokio, ngauga gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ndarĩirwo ngirwo honoka na ũikare wĩ mũtheru. Na niĩ ona ndiaricainire, ndekorire ndĩ nyũmba ngĩhoya. Kuma hau ngĩambĩrĩria injiri. Ndaririkana Thika ũrĩa hũrĩtwo nginya mwĩrĩ nĩ mũngĩkĩ, ngatigwo ndĩ mũkuũ. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ũndũ rĩu wa gũkĩheana maũndũ marĩa matekwenda kwĩrwo. Ndaririkana hĩndĩ ya President Moi, ndandĩkire haha kagathĩthi, ngĩandĩka snake in the state house, tondũ Ngai nĩangwĩrĩirie snake in the, yes, in the state house. Na akĩnjĩrĩra ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa thakame ĩno yaitirwo hĩndĩ ya Mau Mau, ũrĩa Kenya ĩrabatara kũigwo mĩthingi-inĩ ya thakame ya Jesu, nĩgetha gũtikagĩe na mũndũ ũngĩ ũngĩita thakame. Jesu, thakame ya Jesu ĩrũgamĩrĩre. Ndaririkana niĩ nĩ njikarĩte wiki igĩrĩ na ciana tũtarĩte kĩndũ nyũmba. Mũkĩhoya kana nĩ kwaga? Kwaga, tondũ ndeirwo ndĩrathiĩ gwĩtia mũndũ njeterere Ngai. Mũciĩ nĩ mandĩkirie tondũ nĩ ndauma kanitha ũrĩa ndarĩ. Kanitha ũcio matiranjigua, arĩa ndarutaga nao nao matiramenya. Ũgaikara ihinda rĩhana ũguo. Ndaririkana mũthuri nĩ agũgũte hĩndĩ ĩyo? Ndegũgũte nĩkĩrĩ waigara na maũndũ ta macio rĩ. Waigara maũndũ ta macio nũ ũgũkũmenya ũrĩa warĩ. Tiga Ngai. Rĩu rĩ, rĩu ta rĩu ndagĩka ĩno rĩ. Jesu no atuĩkire mũthuri. Rĩu no oire mũthuri Jesu. Rĩu rĩ, nĩguo kwĩna mahoya rũciũ na twĩkuo mũno rũciũ Uhuru Park. Rĩu ta rĩu niĩ East Africa, Burundi mahoya ma Kenya nĩ marahoywo. Nĩ hotete gũ coordinate. Nũ ũrariboti maũndũ ta macio? Nĩ ngoniĩte Tanzania. Ndũĩ no ũkorwo ndũgĩtwĩraga mama. Tiga haha kĩmũrĩ-inĩ ingĩũka rĩ, nĩ kũngĩ ũngĩthiĩ wĩtĩkĩrio ũheane, okorwo nĩ advertisement ũreka. Ũngĩthiĩ uge tũta hĩu he hĩndĩ ndarĩirio nĩ Ngai na ngĩrwo, he mũndũ ũmwe na nĩ mũnene mũno Kenya, Ngai atagetĩkĩra athane. Na ngĩandĩka maratathi ona no ngũrehere. Harĩa angũrire. No ndũgakĩgwete. Ĩĩ ndingĩgweta. Aca ndingĩgweta. Na ndũkũrumio. Ngai nĩangitĩire. Ĩĩ na ngĩneana na ngĩneana. Ngai akĩaria ng'ania. Ndagathana. Okay. Na ngĩandĩka hĩndĩ ĩyo ngĩandĩka. Rĩu hĩndĩ ĩyo maguta askobu ona hekima ndũrĩ. Ngĩandĩka no Ngai nĩangitĩire. Rĩu nĩ maũndũ maingĩ mũno tũthiĩrĩire na gũkũ. Tiga rĩu tũracokeria ngatho nĩ itakĩmũrĩ. Atĩ no hote kwaria ũguo ndĩraria. Uganda nĩ marahoya, thĩ ng'ima nĩ marahoya nĩ ũndũ wa Kenya. Rĩu ũkona atĩ o mũndũ e ũndũ areka, mũndũ areka. Danieli e ũndũ areka, Shadraka e ũndũ areka. No o mothe maracogocithia Ngai. Rĩu korwo nĩ mũtũyage kahindai ũgũkũkũria askofu weri East Africa kĩrĩa rĩ mũraigua atĩa ũhana atĩa mwerekeo nĩ ũrĩkũ. Ta rĩu ũguo nĩ mahoya ta maya rĩ, mwerekeo nĩ ũrĩkũ, marahoywo atĩa. Mũthenya aranjĩra atĩrĩrĩ, mahoya marahoywo atĩrĩrĩ, president akonifamwo kana rejectwo, tondũ hena president thĩinĩ. Tũtirahoya maũndũ maingĩ, nĩ either confirmwo tondũ tũtigwĩtĩkia aingĩrire hau Ngai atoĩ, kana Ngai a reject mũndũ oke atwĩre atĩ nĩ arejectwo kana confirm. Opposition nao ndĩrerwo ndĩmere atĩrĩrĩ, mere Ngai atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ megwĩka ũrĩkũ ũtiganĩte na thirikari ĩrĩa ĩho, nayo thirikari ĩrũgame maũndũ marĩa rĩngĩ andũ marona ta matakinyanĩire rĩ, matumbu mahere, na mere Ngai atĩ nĩkĩ kĩngĩtũma wetĩkĩrio gũthiĩ na mbere. Aya nao maretwo independence nao marũgame mere Ngai atĩrĩrĩ, why are they the best option. Macio nĩmo mahoya marĩa Ngai arauga etereire. Nĩ ndagĩũka ndanĩra ta haha kũrĩa kũngĩ wathiĩ rũkerwo ndũkarie maũndũ maingĩ haha, ũgakĩheana iria irio kũringana na raini yao. Koguo kwĩna maũndũ maingĩ marekĩka. Protocol. Ĩĩ nĩ protocol icio. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marekĩka even on an individual level. Andũ mathiĩte gĩthaka-inĩ ndagĩka ĩno matarĩaga mengurunga-inĩ, no tondũ rĩu ndakĩrĩ rĩngĩ na kanitha-rĩ, ndarĩ mũndũ ũmũĩ-rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩmenya nĩ arahoya, na tũtingĩũka tũgĩtangathe gũkũ, na twatangatha ningĩ nĩ kĩrĩa nĩ advertisement tũreka. Ndĩrakwĩra ahoi ũguo askofu augire bũrũri ũyũ na mana matiga nĩ ahoi a Ngai gũkũ nĩ mũngĩraria ũndũ ũngĩ. Rũgamĩra hau rĩrĩ, tũrore mawoni maya me haha. Maroni na tukĩrora mawoni maya rĩ, nĩ mwatwĩra atĩ bũrũri ũyũ tiga nĩ Ngai rĩ, tũtingĩrĩ harĩa tũrĩ. No tũgacoka tũkarora atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ ona tũgĩthiaga ũguo tũrathiĩ rĩ, andũ nĩ mathire kwa ngoma sana, andũ nĩ mathire ũgo-inĩ mũno. Ta rĩu no igua andũ Nyĩrĩ maraire magĩcũnwo makinya nĩ ngoma, magĩkunyagwo makai. Nĩ tũgũkũhe icio na maoni haha. Karimi Muthike akauga Kenyans are busy on their knees while aspirants are busy insulting each other and consulting dark forces iria tũramũhe ũhoro wacio. Akauga where is Kenya heading? Hope the efforts of the faithful overshadows efforts of witches. Willy Mashosho. Good morning. Ona ibuku rĩtheru riugĩte tũhoe na tũkũhoya, nĩkĩo tũrahoya Ngai atũhe thayũ bũrũri-inĩ. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhoya mũgate tũheo ihiga. Peace, peace, kũrotwĩka ũguo. Eric Muriuki akauga prayers are so important in our country. Like right now we should be on our knees to pray for prosperity of our beautiful nation. Shiks Lawi. Tune to great show. The remaining days Derito to be starting the show with prayers. Na yeye Jenga anamaliza show na maombi. Ũguo nĩguo kũrĩthiaga. Asante sana. Ann Shiko Shiks akauga morning tomorrow. Tũkũbũthiĩ kũrutwo kũhoya. Ona tũngĩhoya ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩ. Ann Shiko Shiks akauga morning Kimore, shida ya hii nchi sio Jubilee au NASA, shida iko kanisani. Akauga kanitha ũngĩgwa bũrũri no kũgwa ũgũaga. So ni Ann Shiko. Peter Kimani. Hi Kimore, prayer is important of this nation we love. Only prayer can let change in this nation. Also prayer can peace and harmony. Bibilia nĩ yugĩte wega kĩrĩa gĩothe tũrĩhoyaga twĩtĩkie Ngai nĩ arĩtũheaga. Amen. Patrick Migwe Kaiga wa Ihũra Njenga nĩ thengio mũno nĩ kũruta mũigua na mahira atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ mekaga atĩa, nĩ mũratũruta na njĩra njega. Nĩ ngũmwĩra nĩ kaburi warĩkia gĩthurano kĩmũrĩ gĩkuo mũno no Ihũra nĩ tũgũkũhe gaturwa gũkũ Utawala. Utawala gwatuĩka rĩu nĩ ũgũcaĩrio njũng'wa mwena ũcio. Ĩĩ gacũng'wa Tabitha Njũgũna aroiga atĩa? Akauga Kimore is always educative. Ask those servants of God if at all they are saying they are remnants of God, of good pastors and bishops. Those few that were doing them, that they are doing them to change the rest. Why don't they ridicule those leaders who are using evil forces to get votes? Na nĩmũraigua ũhoro wa evil forces no roka mũno mũno. In short, why is it that their work isn't being seen? Atĩ ona mũgĩtũheaga ndeto icio ciothe wĩra wanyu ndũronekana. Rosalind Wachira. Hi team Kimuri gũkũ Endarasha mĩtero twĩkuo mũno rĩu harĩa tũkinyĩte tũkwenda o kiugo original kuma kwĩ Ngai mwene tondũ nĩ twariganĩirwo nĩwe. Lord remember mercy. Mercy. Peter Silva kauga some church leaders are deceiving the aspirants ndio wafurahishe kozi ya mukerenywa. Akauga mugikuyu oigire kiambiria kimwe After the church as a whole should be taken responsible. They should lead us through the right path and recognize the right leaders. Wabui Kate. He maandĩko moigaga Paũlũ nĩarutagĩra wĩra ndagatuĩke mũrigo gwĩ kanitha no aya a mahinda maya aingĩ metagĩrĩra nginyagia kĩa hinya metagĩria nginyagia hinya na ũngĩmabatara wĩna ibata ndũngĩmona. Yeah. Hivyo ni asirika darling kabura kauga hi Mike and Waihura nie ona nĩ nemagwo rĩmwe nĩ gũthiĩ kanitha tondũ ya tondũ aya ahunjia ndumenyaga ama na amaheni tondũ aingĩ mahunjagia maĩ makanyua ndibei. Akauga sana sana hii musimu ya siasa kanisa mingi zimekuwa biashara. May God see you through. Karajo Wagendo. Hello Mike and Jabra wĩra wĩtĩkio ũtarĩ ciĩko nĩ mũkuo nĩtũretĩkia mũno nĩ gũgakorwo na thayũ hĩndĩ ya ithurano but politicians must preach peace nĩgetha mahoya maitũ makinyĩre Ngai. Amen. Frank wa KBB akauga tũrenda mũndũ o wothe ahunjie thayũ tondũ tũtirĩ na bũrũri ũngĩtiga ũyũ atĩ tũige thayũ mbere na thutha wa ithurano. Asante sana. Nathaniel Gĩkonyo. Morning Mike na Nderitu, discussion ya ũmũthĩ nĩ njega na gagĩtwandĩkĩra hau nĩ Matthew 7:15-20 na akiuga ũhoro wĩgiĩ anabii a mathara false prophets atĩ arĩa marĩũka mekĩrĩte rũa rwa ng'ondu no thĩinĩ nĩ hiti njũĩ nĩ hiti nĩ ferocious wolves hiti njũĩ nĩ njũĩ. But just to summarize the whole story, Jesus said we will know them by their fruit. I agree with the panel that there are those true men and women of God in this country, but for those who are like wolves, God will expose them. Fika to court. Asante sana. Thank you very much. Akiona Sami Samuel munengere ndwahota gukorwo ahana tarĩ Toma. One macio nĩ mawoni kuma kũrĩ kiuga kĩmũrĩ nĩ kĩa ndũregeka Sami Samuel. Nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa andũ arĩa twĩtaga andũ arĩa twĩna thayũ nao na maratũteithia gũkinyũkia. Atĩrĩrĩ nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũkwenda tũikĩrie na rua tũgĩcoka nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria nĩ tũrona mũno mũno andũ makiuga ũrĩa andũ marathiĩ gũcaria mahinya mangĩ na mũno mũno ateti magacaria mahinya mangĩ nĩguo mathurwo na tũrĩ o hau twacoka nĩ tũgũkorwo tũkĩnengera o mũndũ kanya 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 harĩa tũkũhoera bũrũri ũyũ thĩinĩ wa Kĩmũrĩ. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũikĩrie tũgũcoka kahinda gatarĩ kũnene.